Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inyuothe mũrĩ anyitio ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ, amũkũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makeria muthenya uyu ugakorwo uri muthenya wa magegania ni amu ni tugakorwo na igongona ria kuhoera ciana citu iria ciri mathukuru. Nitwarega na ciana citu muriithi mwega. Magongona mothe mathagathagitwo rungu rwa iria. Magongona mothe mathagathagitwo tuburi-ini. Magongona mothe mathagathagitwo nyumba-ini cia hoi mihianano. Maria metagia thakame ya ciana ni twamarega na twamakararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere mathukuru mao toria Ngai uturaga muoyo, ruciaro ruru rwitu rutikunyaririka, rutikuherithika, twarutigithukania na maruo mothe, twarutigithukania na mathina mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciĩhĩtĩirwo nĩ shaitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite. Nĩ twathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tutwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tariki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ na ndĩ na hinya wa Ngai ũrĩa ũnjũĩ na Ngai ũrĩa ũnyendete na Ngai ũrĩa ũtũmĩte ngorwo ndĩ muoyo.
Mwe karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na Ngai nĩatũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ tũgakorwo nĩ twatwinda wega kiugo-inĩ gĩake na nĩ twatwinda wega wĩra-inĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Rekei tũhoe nĩgetha tũtwarane hamwe na tũthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mwega na nĩ ũrĩ ũhoti. We nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa ũnjũĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtinjũĩ ũrĩa we ũnjũĩ. Nĩndakwambararia mũno na nĩndakũgoca mũno nĩ kũmenya. Nĩndakenio nĩwe tondũ wanjĩra nĩ ũnjũĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩhokeku waku. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 21, na Roho waku Mũtheru nĩatũrutĩte maũndũ maingĩ, na ngenyihia mũno nĩ tondũ wa Roho waku Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrutani wa Roho Mũtheru, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũiguatha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha waku, ũyũ ũtatuanagĩra macira, ũyũ ũkiragĩrĩria ũigue kiugo gĩaku, ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma ũtaiyũkĩtie ithenya rĩaku rĩa gũtua cira na kuorota. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha ũyũ tondũ nĩwe mwene guo, nĩwe mwene ũhoti, nĩwe mwene hinya. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha,
ngiuga guthera ni we Ngai ni ugoka unyitanire hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe ni gwikagira witikio wa kiungano hinya na gwitikia ati Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotirio getawe County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukimugosha hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Kama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai amwĩke wega, Ngai amũtuge na ũtugi wake, na Ngai amũririkane. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩũĩkaine, na rĩĩtwa rĩaku ti kĩriga maitho-inĩ ma mwene ũhoti, ũguo ndũkanamake. Rĩĩtwa rĩaku ti kĩriga maitho-inĩ ma Ngai, ũguo ndũgetigĩre. Rĩĩtwa rĩaku ti kĩriga maitho-inĩ ma mũmbi wa thĩ na igũrũ. Tamaka nĩ ũĩkaine igũrũ, nĩ ũĩkaine ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ ũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Samueli Gitau nĩ ũĩkaine, Lois Mwĩhaki nĩ ũĩkaine, Evangelist Waithĩra nĩ ũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩkaine andũ a Ngai. Siko nĩ mũĩkaine Evangelist. Nancy Wajiko nĩ mũĩkaine, Robert Mathenge nĩ mũĩkaine, Kesia Kalanja Military nĩ mũĩkaine. Mũtirĩ kĩriga maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Tiga kũmaka. Ngai ndagũtuĩragia ũrĩa ũhana, mũndũ nĩwe ũgũtuĩragia ũrĩa ũhana tondũ ndakũĩ. Ũguo ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ ma ũthamaki wa igũrũ. Ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa njũĩ. Bwana asifiwe sana. Mwene kiugo gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩ anjũĩ. Ona korwo nĩ hĩndĩ kĩrandĩkwo, niĩ ndĩna ma no nyingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩmwe rĩa marĩa. Bwana asifiwe sana. Onawe we kwanja we
Gũkĩandĩkwo mabuku ma atumia rĩ, ma Ruthu na Naomi rĩ, ũngĩrĩ hau ndũngĩagĩtwo handũ ũngĩhangĩrwo, tondũ nĩ ũĩkaine. Nĩ nyuma na ihoya rĩega mũno ndarĩkia Jambo Radio, no nĩ ndera Ngai nĩ thengio, tondũ tũhoyaga Ngai ũiguaga na Ngai ũcokagia mahoya. Bwana asifiwe sana. Ndatarĩkia ndĩmwĩre Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Nancy Wanjikũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩũĩkaine, nĩ ũĩkaine. Nĩ ũĩkaine wĩ mũtumia ũhana atĩa. Nĩ ũĩ. Rĩrĩa Saitani aharũrũkirio thĩ, wĩciragia igũrũ rĩa caire nĩkĩ? Tondũ nĩrĩ mũĩ na marĩtwa manyu, nĩrĩ njũĩ na marĩtwa makwa, na nĩrĩ amenyire Saitani ndokaga gũthũkia andũ ake, athũkagia andũ a Ngai. Ũguo nĩ ũĩkaine wĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe, hũthĩra kiugo gĩkĩ na mũtikahũre mũno na mahiga, o ithuĩ inyuĩ mũtikagia mahiga mũtihũraga, wonekaga ta wĩ mũkĩgu, but you are not. Wonekaga ta wĩ mũritu, Waithĩra wa Njora wonekaga ta wĩ mũritu, Siko Evangelist wonekaga ta wĩ mũritu, Nancy wonekaga ta wĩ mũritu, but ndũrĩ mũritu. Thĩ nĩwe tuaga mũndũ ta mũkĩgu. Nĩ waigua Sarah Chosen? Thĩ nĩwe ĩngĩũrio rĩ, ĩngiuga Sarah Chosen nĩ mũritu na Wanjirũ wa Njahĩ mangĩrwo nĩ aritu. Ũcio nĩ ũthamaki wa nduma ũhĩngĩcaga andũ meciria, woneke ta wĩ mũritu, no ndũrĩ mũritu, ona ndũrĩ mũkĩgu, ndũrĩ mũritu na ndũrĩ mũkĩgu. Ciugo icio nĩcio thĩ ĩhũthagĩra. Ũyũ nĩ mũkĩgu, tigana no ciaritĩte mũno, thĩ kũrutagĩra ũira wa ũrimũ, no ndũrĩ mũkĩgu na ndũrĩ mũritu. Ikara wĩmenyete ũmũthĩ atĩ wĩ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũĩkaine ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũthamaki wa Ngai rĩ, ti wa andũ arĩa aritũ. Hallelujah. Tareke hũthĩra kiugo kĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ monaga ta ũteciragia, but tũgĩthomete ũhoro wa meciria ũkamenya atĩrĩrĩ, haiya niĩ nĩ ndĩciragia wega, niĩ ndiĩciragia ũru. Nĩ ũĩ meciria maku nĩ mahonoku we? Meciria maku nĩ mahonoku, tondũ wĩciragia o ũrĩa wĩra wa Ngai ũngĩthiĩ na mbere. Wĩciragia o ũrĩa wĩra wa Ngai ũkĩrutĩka, ũguo meciria maku nĩ mahonoku. Ngoro yaku rĩ, ndĩkuanĩtie, ngoro yaku nĩ ng'ima, tondũ ũrathugunda o maũndũ mega, ĩroima ngogoyo ya maũndũ marĩa mega. Atĩ Ngai agonfamĩra ndarĩkia mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, andũ arĩa wĩ nao ti akĩĩgu,
andå arä a wä nao ti aritu thiä å mere ti aritu nä ndä moä na marĩtwa mao ta makadamakadarigwo atä rä rä tareke hå thä re å na ndå kanyite nginya rå ici mwä haki ndamaiyå nä å ä kainä å thamaki-inä wa Ngai nginya Jennifer Gaceri God's favorite Samuel Gitau tamaka nä må ä kainä å thamaki-inä wa Ngai Wanjiru wa Njahi nä å ä kainä å thamaki-inä wa Ngai na atä gå tirä må ndå thä inä wanyu å tagairwo å tungata wake na tini ndä å gaä te Sara Wanja Karona nä å ndete må no reke tå rä kie kanitha Bwana asifiwe sana nä å ä kaine na tondå nä å ä kaine gä tä-inä gä a thamaki na reke ngwä re tå tinetia magana maya merä nä harä kanitha wetagia må ndå magana merä å rorerwo kana rĩtwa rĩaku rĩ ho ibuku-inĩ rĩa muoyo wa confirm matu-inĩ nĩ ũĩkaine na njĩra ya kĩroto na kĩoneki na ndamenya kiugo kĩrĩa Ngai arĩtie thĩinĩ wa maandĩko-inĩ make matheru atĩ andũ ake nĩ amoĩ tiganai na atui a cira thiĩ rũgendo Bwana asifiwe sana tiganai na arĩa makoragwo no hingata wa afarisai arĩa matungataga magacoka makarũgama njĩra-inĩ nĩgetha mageithio nĩ andũ mũnene wĩ mwega gĩthiri wĩ mwega Bwana asifiwe sana na nĩkĩo ũndũ ũcio ũtũmĩte wĩra wa Ngai ũhane mwĩtĩo mũtheri tondũ kiugo gĩkĩ andũ matirikagĩra mũno thĩinĩ wakĩo rĩu wonaga nginya na mũhunjia akĩingĩra mathabahu-inĩ ĩtagwo glad entrance honorable his grace doctor psychologist John Gĩthire kana metagwo atĩa Bwana asifiwe sana na nĩ akĩingĩra ũguo arũgamie maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere nderwo nĩ njũĩ onacio Bwana asifiwe sana ngoro ciakwa nĩ ndĩciũĩ andũ akwa nĩ ndĩmoĩ no warĩrwo kapeti kuma haha nginya kũrĩa no igũrũ rĩtikũĩ ũndũ ũcio wamakia mũno na wakenia ngoro yakwa mũno no ũhũragĩrwo makobi kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ no igũrũ rĩtikũĩ mwĩnyihiei andũ a Ngai tondũ nĩ mũĩkaine nĩ ũthamaki wa Ngai Bwana asifiwe sana tiga rĩu kapeti ĩno red carpet we wĩ wa njĩra-inĩ cia thahabu we atĩ andũ aya nĩ ndĩmoĩ nĩ ngũĩ Bwana asifiwe sana nĩ ngũĩ nĩ ndĩmoĩ haiya na ndeheirwo ũhoro o ũguo mũkaga o ũguo ũrona mũhana ti andũ aya nĩ ndĩmoĩ andũ aya nĩ ndĩmoĩ Bwana asifiwe sana na ndũngĩtwo rĩtwa rĩene ta rĩu niĩ ndũngĩnjĩta Royce Mwĩhaki Ndamaiyũ kana Sarah Chosen atĩ njĩtĩke rĩakwa nĩ John Gĩthire arabu niĩ ndinonio ndĩ na taitũ andũ a Ngai nĩ wega kũmwĩra ndageria kũrĩkĩra Archbishop Honorable taitũ D citagwo taitũ kĩ nĩ taitũ D hatirĩ Ngai anjũĩ na marĩtwa makwa merĩ Ngai akũĩ na marĩtwa maku merĩ nĩ ũĩkaine ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũrĩ kĩriga we ndũrĩ kĩriga
Ni uikaine gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Na atĩ nĩ kũĩkaine wĩra ũrĩa ũgaĩirwo. Haya, ũbatiĩ kwĩnyihĩria Ngai mũno na kwambararia Ngai mũno. Nĩ ngwendaga confirmation ya kũmenya kana we hena ũndũ ngwendaga gũtuĩria. Ndĩrĩrĩa mũgambo woka atĩ andũ aya nĩ akwa, nĩ ndĩmoĩ, nĩ ngũĩ. Na haha tiuma mũnene, rĩtwa rĩakwa riuma gatagatĩ-inĩ kanyu kũu ũguo. No niĩ nĩ ngũkĩendaga rĩrĩ gũkĩonania nĩgetha heo taitũ. Matu-inĩ gũtirĩ taitũ. Rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Matu-inĩ gũtirĩ ma president, ma deputy president, gũtirĩ ma senator, gũtirĩ ma governor, gũtirĩ ma mũndũ macio, marĩtwa macio. Nitũkĩmeta atĩ gũtirĩ mataitũ D macio, mataitũ macio. Hallelujah. Ũĩkaine ũguo ũĩkaine. Hallelujah. Ũĩkaine ũguo ũĩkaine. Na atĩ kwĩ wĩra ũrĩa ũgaĩirwo na Ngai agũtigĩrĩra nĩ waũruta. No rĩo ũtagaĩirwo wĩra haha rĩ, mĩgaru na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ. Wakorwo ndũgaĩirwo wĩra, utaenda ũgiendaga. No hingũrie maitho. Ũhingũrie maitho wĩrorere. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũyũ ngwĩraga ndũkanetue special wĩra-inĩ wa Ngai. Haya. Ndũkanetue special wĩra-inĩ wa Ngai. Wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke. Ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma ũcokerie Ngai ngatho. Ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma wĩre Ngai nĩ thengio. Atĩ andũ aya nĩ ndĩmoĩ, nĩ ngũĩ. Niĩ nyendaga confirmation ĩyo tu. Nĩ gĩtũma wone ngĩruta ũkari ũguo. Niĩ nda confirmirwo ũndũ ta ũcio. Bas. Ngatigana na mboe. Ngareka iria igwa. Nikio Jesu erire Herode, thiĩ mboe ĩyo. Go and tell that fox, I'm here today. Hallelujah. And tomorrow. Ngĩhunjagia kĩrutaga wĩra wa Ngai. Mwathani amũrathime. Nĩ ndakena nĩ kũmenya ndaya gũkorwo nĩ ndĩrarigagwo nĩkĩ wĩkaga haha Sarah Wanja. Ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩkaga haha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrigwo nĩkĩ ũreka haha. Nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ handũ fulani. Mwĩre nĩ ũĩkaine. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩũĩkaine ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na nĩ ũgũkonfirmĩrwo ũndũ ũcio na kĩroto na kĩoneki. Ona arĩa matarotaga ndahingũrithia raini ĩyo. Ngai nĩgetha andũ aya mekĩre ũira, moimĩrĩre matũmĩre mũraika wa ũtheri na mũraika mũthomu. Ndika nĩ ũrĩ wamenya araika Ngai othe nĩ a mbara. Araika Ngai nuthu yao nĩ a mbara, na nĩ ndĩgũtarĩria ũrĩa makoragwo magaĩtwo. Na korwo nĩ ũyũ ũhoro ũcio tũtarĩrie mbere. Bwana asifiwe sana. Ikundi iria makoragwo magaĩtwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku ndakena nĩ kũmenya nĩ rĩũĩkaine. Ũguo ndigũcoka kũũria nĩkĩ ũreka woro-inĩ yakwa. Mwathani arogocwo. Ndigũcoka kũũria nĩkĩ ũreka haha. Nĩ ndakonfirmirwo nĩ mwene ũhoti atĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩũĩkaine. Rĩtwa rĩakwa nĩ rĩũĩkaine. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩũĩkaine.
Bwana asifiwe sana. Ndukae kunoga na ndukae guthaitha mundu. Ihinda nĩ ithiru rĩa guthaitha kĩrĩndĩ, ni ndingĩthaitha mundu. Thaithaga Ngai. Ngaruthirie kona na handũ gatiraikara wega tareke ngorie kĩũria. Bwana asifiwe sana. Atendekete ate kwa ihinda watũrire Manthĩrĩ Players ati kũrutanĩria gwitũ nĩ gwa tũhũ. Ngai nĩ awĩkĩra hinya rĩngĩ. Nĩguo Karũ aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ndakena nĩ kũmenya atĩ irĩithi rĩrĩ ũrĩithĩtie Archbishop ona ti wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Methemera mũkaririkanaga ndĩ mũndũ. Amen. Na no thitango na thitango cia mũndũ. Hallelujah. No ndukamake. Igũrũ nĩ rĩnjũĩ. Igũrũ nĩ rĩnjũĩ. No ukorwo ũĩ Bible mũno kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio ta bishop wanyu. Rekei ndĩmwĩre. Ta gocaga Ngai. No kĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ wĩguũragĩria kĩrĩkanĩro ũguo ũgethomera. Tondũ makorwo tũrĩ andũ arĩa mathomagĩrwo. Tangĩ mathomagĩrwo gatiba na haha mũhuro. Kama baba amesoma hata sisi tumesoma. Tondũ we sio ati kama Archbishop amesoma hata sisi tumesoma. Niwe ũrethomera mũgambo ũyũ. Niwe ũrethomera kiugo gĩkĩ. Ĩra Ngai nĩ thengiũ. Tondũ korwo controlagwo nĩ mũndũ agĩgũthomera kiugo kĩa Ngai ndũngĩrĩ hau ũrĩ. Uguo wĩna ũndũ wa kwĩrahĩra Ngai. Nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ndĩthomagĩra kiugo gĩaku. Tege kiugo ndĩratũmĩirwo ira na Wanjĩrũ wa Njaĩ na kĩramakia mũno. Na ndĩragĩethaga kũrĩa kĩrĩ na audio. Ndĩrethete kiugo kĩu. Ndĩra Ngai nĩ ndĩrenda kũmenya ũhoro ũyũ. Kũũcokera. Ngageria gwetha thamaki. Ngageria gwetha Samueli. Ngageria gwetha kũ. Na reke ngwĩre meciria rĩngĩ nĩ makoragwo mena maũndũ maingĩ. No ngumbũrĩre thiri ĩmwe ya kiugo kĩa Ngai. Gĩtiĩhĩngĩcaga gĩ kĩgongona-inĩ. Korwo ndĩragĩethaga ndĩ kĩgongona-inĩ, niĩ Ngai ndarĩandekereria strain na kiugo. Roho wa Ngai nĩ okaga ihenya, agakwikenia ũndũ ũcio, na kĩo tũmawone na ndiandĩkaga kũrĩa ndĩrathiĩ gũthomithia. Na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ, ũngĩnjĩra njokere maũndũ marĩa tũthomete mwaka ũyũ. Ona inyuĩ mwanona, nitairudia nikiwapa. Tondũ tini nĩ Roho Mũtheru. Tajira ikiugo thimu kĩoimire kũ? Kiugo thimu. Thimu ya Sunday ĩgakorwo arĩ rĩrĩ. Mwanake kũrĩa mũgate. Thimu ya Sunday. Ũguo nĩ ũĩ atĩ nĩguo Roho wa Ngai agagũtungata. Hata ũthi kwaria ũhoro wa mwanake kũrĩa mũgate ũreherwo kĩhĩ na ngwacĩ. Ũhoro ũgarũrũkane. Wirekererie Ngai ũtegwĩtigĩra. Niona Manthĩrĩ Players ndoya Biblia. Ngurie kiugo kamathomera ũndũ mũna. Atĩ ndĩretha kiugo gĩa kũmũmakia. Ti niĩ nĩ Roho wa Ngai. Ũguo nĩ ũĩkaine onawe. Na atĩ wĩra waku nĩ mũgae. Na harĩ ũrĩa Ngai akũĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya kana nĩ ũĩkaine igũrũ. Nĩ ũĩkaine matu-inĩ. Nĩ ũtwaranaga na Ngai mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩkaine ũthamaki-inĩ wa Ngai. Githĩ nĩkĩo Ngai aratwarĩria ũhoro wa tũmaũndũ tũrĩa twĩ meciria-inĩ tũtweherie. Githĩ nĩkĩo Ngai aratwarĩria ũhoro wa tũmaũndũ tũrĩa twĩ ngoro-inĩ tũtweherie tondũ nĩ tũĩkaine. Ĩno nĩ confirmation nene mũno. Githĩ nĩkĩo Ngai aratwarĩria ũhoro wa rũrĩmĩ. Nĩ muonire tũgĩthoma ũhoro wa Jakubu 3 na harĩ ũmwe wanyu ũrandĩkĩte ũguo ira. Tũgĩthoma ũhoro wa rũrĩmĩ ndamenya ũyũ ũrĩ. Ũyũ nĩ akĩra. Tugaga kũrũga mbere ya ndarama. Nĩ arũga mbere ya ndarama. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩramenyaga nĩho tũraroka.
tera Ngai akuririkane na wire Ngai ni wakena ni kumenya ni uikaine thamaki-ini wa Ngai na ndakwira ndunariha 200 ma kurorerwo ritwa riaku kana riho. Kenya ni tuonaga maundu utungata-ini uyu ni kuri andu marihaga 200 alafu riaku ria kuroritiho wakonera ndari andikwo immediately ni 2,000 registration fee ya matu-ini. Atungatiri tuonetie andu maundu. Ngai ni ndahera mehia mothe matungatiri ndi wa mbere. Ngai ni thengio ati ni unjui ati ni uya andu aya. Bwana asifiwe sana. Nduri kiriga we maitho-ini ma Ngai. Nduri kiriga. Nduri kiriga maitho-ini ma Ngai. Nduri kiriga maitho-ini ma Ngai. Tau ndatumirwo audio tondu ndirethete kiugo kiu na meciria na ndienda gustrain muno ni kiugo. Ndorire Ngai kai unyendete atia Mwathani. Mugambo kiugo giki nikio ngwethaga. Bwana asifiwe sana. Na nikirandite mutwe ati bata wa nguhithe. Ndona kindu kiruto kienda kiugo urenda na ndurakiona nduraririkana wega haria kiri. Ngai agacoka agakuhuthiria uhoro akona atangika niki nduthii na mbere na kuruta wira ikiu kiugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Andu a Ngai ni twaritie muno uhoro wa ciega ici 3 na ni wonete ciega ici 3 nicio iranina kanitha. Ciega ici 3 nicio ininaga thi. Ciega ici 3 nicio iharaganagia maundu. Tukugura ploti matu-ini uyu. Ngai witu ni mwihokeku. Ciega ici 3 nicio ihotomagia wira wa Ngai. Ciega ici 3 tariu ngiciria wacokirio na thutha niki ungi wacokirio na thutha niki. Either ni meciria, either ni ngoro guthugunda uru, guthukio meciria, ngoro guthugunda uru na rurime. Na ndugetue special wira-ini uyu. Ndugetue we ni ukinyete. Alafu ndeke nguire wira-ini uyu ndukanetue muthingu. Ndukanetue mutheru. Ni gukorwo tukoragwo uthingu-ini na utheru-ini. Bwana asifiwe sana. Ndukanetue special. Mauru gutuikaga ni maingi muria makoraga mundu uria muthingu. No Jehova ni arwagirira uthingu wake. Tutiri tura confirm ta Ibrahimu. Tutiri tura confirm ta Noah thiini wa Hebrews chapter number 11. Ona witikio-ini tutiri tura confirm. Uguo Ngai uyu ni Ngai. Menyerera. Paulo arithia kiuga maundu maria thuire mono no mamukoraga. Ni tareke nguire. Tareke inde mumburire haha na mureke confess. Ni wakati wa kuconfess. Onawe confess. Ni unawona itari guoya. Ni ndathuire muno kuigua no ndugame mbaũ-ini ni undu wa kanitha. Kuigua te no thie gwetha mawakiri ni undu wa kanitha. Undu ucio ndauthuire. Ni ndona kabasa ka Brown goka ngarigu Ngai katwikite atia cibu.
Gwakiire muthenya omwe oguo undu uria uthuire muno wikorwo niguo wi news no nginya githii igoti-ini rigikate ni undu uria uthuire muno kwanja wi mundu wa Ngai. Uhoro ucio wandutire uhoro munene ndoire ngoro ya Jefitha na niguo ndoire ngoro ya Jefitha ngimiigirira haha kiuria Ngai ndaigua ta ndiri o murude thi riu ningi ni makesi igoti-ini riu ningi ni maundu Ngai ucio niguo nduria ndathuire muno ngena handu ha ukiuthura ungorage ri ndiwende na ndiwitikire ati no utungane no ndu wothe no utungane no ndu wothe eheria guoya thiini waku ndakwira ngoro yakwa ati ni ndionaga ta kungikia na niguo nduria ndathuire muno guthi gucaria mawakiri makafaila case no kaigua undu ucio ndurenda mwinu wa rwimbo uria wigirie ati muthenya wake ta umuthi Ngai amurathime riua rituike nduma ni ndetikirie thi no iguthira ati naguo mweri ugarurukio hane ta thakame ndaiguire ta ndiri o murude thi ndaiguire ndathirwo ni hinya tondu niguo nduri athuire muno Ngai akienda kunduta na njira nditu muno na Ngai akienda gu confirm na kiugo giake na njira nditu muno na reke ngwire ni twacucangiirwo mwitio ritire twathiite nayo we tutingira mugeithia na moko tungira mugeithia na gloves ta mwaitu ona tatungatĩria kwa agikono metiagwo na riu ri Bwana asifiwe sana korwo tutianyihirio tokone ngikugeithagio uguo na kigokora hi do you know the failures no nigetha mwitio ndukambatire Ngai agagwikia gakabu-ini ga gukunyihia tondu Ngai ni ajui Bwana asifiwe sana Ngai ni akui ona we ukiingira gakabu-ini ga kunyihio uthite kwari no kuiga Jesu ni mwathani no kuiga thomaga Theophilus ukira karia karahingirwo Bwana asifiwe sana iria rari gatheti-ini kana iriku wagithire ona we riu ukanyiho kaigua uguo tiguo ngwendaga Bwana asifiwe sana he mutumia umwe wathakirie muno akijira agithoma news maikarite hana muthuriwe na muthuriwe ndethe kanitha kwa chairman wa kanitha wa wothe we wa Streamline Churches kwaja kanitha munene muno thiini wa county ya Kiambu ngacekere ria ngau ndakenire muno ationire agitanga roho wa Ngai akicenjia TV na rua agithie kukunge agikora no guo agithie YouTube ndakorio ciuria ni guko ri muthiaga Bwana asifiwe sana ona we ukinyihio nigetha utaukwo ni uthamaki wa Ngai uria utari ndukanetire andu ni kumenya kiugo ni kumenya verses cia Bible Bwana asifiwe sana teithia Ngai teithia Ngai na ndakwira atiriri korwo tutiakinya kinyirwo break ri haleluya ai igikwiraga iganira ndukahake gikomoko sawa sawa Bwana asifiwe kana Ngai kugeithia na gloves Ngai ni aroraga ndiroiga twari na mwitio no ni ndaroririo ndu cio na njira cia mithemba mingi muno
na ngiona uyu ni Ngai wenda kuhanda kigongona upya tũngĩtũkaga nĩ tũmaũndũ tũnini mũno na Ngai arotũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete maũndũ maingĩ mũno nginya ma kũiganĩrĩra igenyo, gũcumĩkĩra na he rĩathani rĩmwe kũmũthomithia ũhoro warĩo tũkĩrĩkĩrĩria kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndikarĩkĩrĩria ta mũthuri ũrĩa mũrata wa Daudi, mũthĩnjĩri Ngai, Ahithofeli. Ithe ndiamwĩrire nĩ kwĩita eitire. Arigĩrĩirie na kwĩita. Nĩndamũthomeire maandĩko macio. Mũngiukaga na na ningĩ tiga kuonwo na appointment nĩgetha korwo ndĩ wabici-rĩ nĩ ingĩmũrĩhagia. Ũrona tũgũthiĩ gũikara mathaa maigana nĩ 3,000 nĩ 2,000. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri wokĩte last week akĩnjũria, Bishop, ndũrĩ kanyamũ wĩtagio na kanini? Ngĩmwĩra o nawe tondũ nĩ woka moko-inĩ makwa kamwĩtĩo kau nini, tondũ nĩ woka ngũteithie na ngũhe marũa ma kũhunjia. Ndũgatongorio nĩ mbeca, na ti atĩ ndiciendete na nĩ ndĩciĩtagia, no itindongoragia. Na rĩ tofauti ya gwĩtia tondũ no nginya ndĩkĩmwĩtie rĩu mwake ya kũruta gũcoka ndute wĩra nake. Na angĩ magatũmwo nĩ Ngai makahũthĩrwo nĩ Ngai, na niĩ ngenagĩra mũno cia kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No tondũ mũndũ mũini wa rwĩmbo oigire njĩraga o kaingĩ ma ndeto njega cia Ngai cia muoyo-rĩ, ngagĩkũririkania nginya na ũhoro wa maruta. Ngĩmwĩra ndũkanatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo kĩgongona-inĩ, na ndũkanareke kĩgongona gĩakwo mũthingi-inĩ wa mbeca. Kĩu gĩtitũraga, na gĩatũra gĩtongoragio na spirit ya pride. No kĩgongona kĩngĩhandwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona mbeca cingĩhe maticionaga. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũririkana, na tondũ Ngai ũyũ aroiga nĩ akũũĩ na nĩ confirmation, ariũ na ithe witũ, iganĩrai uge-inĩ wa Ngai. Ndũkanetĩe nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ, ndũkanetĩe nĩ tondũ wa position yaku. He tũphrase twĩho twandĩkagwo mĩciĩ tũgatikwo, do not boast because of your position. Ndũkae gwĩtĩĩa nĩ ũndũ wa level yaku kana position yaku. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩyambararia nĩ tondũ wa position yaku. Wĩnyihie wathĩke. Wanjiroja nĩ atũhe maandĩko macio ma 2 Samuel 17:23. Ahithofeli akĩĩita. Na kiugo kĩu nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũtungatĩri ũmwe rĩrĩa ndakĩaririe rĩa mbere, akĩnjĩra tũtigage gwĩtua nĩ tũĩ Bible. Bwana asifiwe sana. Margaret Gatwero korwo nĩ kũrĩ ũrutani ũyũ ũngĩrĩ mbeca nyingĩ mũno, mbeca mũingĩ, na matua maku nĩ mega na marũmu. Amen. Mũtingĩhota kũrĩha, no nĩ tũrĩhĩirwo mũtharaba-inĩ. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ kũrĩ andũ
manyihagio nĩ Ngai na njĩra nditũ mũno, tondũ Ngai nĩ akoragwo na mwĩhoko nao. Na ndona kĩndũ kĩega ta gũkorwo na mwĩhoko ta Ngai gũkorwo na mwĩhoko nawe. Ndũkamakio nĩ andũ. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩ mwĩhoko na niĩ, na Ngai nĩoĩ. Ta rĩu githĩ gũtirĩ igongona rĩharĩrĩirio, na ndĩramwĩrire na igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio rĩa kĩgongona kĩa Freemasons gũka kũhandwo officially bũrũri-inĩ wa Kenya, na atongoria aitũ aingĩ me ũndũ-inĩ ũcio. Na gũgũtuĩka nĩ occasion ĩkũgarũrwo, ti mũndũ kũnjĩra, nĩ Ngai kũnjĩra kũbangĩtwo no nawe ũkũrũgama no na wera andũ moke tũhoe, mambagĩrĩria kũrora wĩkĩrĩte kĩ, wĩhumbĩte kĩ. Nĩ mũĩ mwetereire Nuhu oke amwĩre mũingĩre thabina, mwetereire kuona Stefano ũrĩa wa mbere gĩũka kũhũrwo na mahiga. Mwetereire kuona Petro o ũcio wa tene tũthomaga ũhoro wake, Petro ũrĩa wa tene, ndĩmwĩte ũguo, mũndũ ũcio wa Ngai wahurũkire akĩamba inamĩtie mũtwe. Onawe ndũkĩrĩ ũretĩkia Jesũ nĩ aciarirwo. Etĩkia etĩkia. Bwana asifiwe sana. Kĩonio nĩ igongona rĩkũrutwo na kĩhutate, na nĩ kwambĩrĩirie gwĩkwo practice na mũtiramenya. Ũingĩre TikTok ũrĩa makiona mokĩra makĩambĩrĩria gũcoka ũguo, na nĩ ngũmainĩra athii na kĩhutate mũroconoka, rũrũ tithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ. Andũ nĩ kuohwo marohwo meciria. Athii na kĩhutate nĩ practice kũrekwo. Ngũcokerera rĩngĩ. Athii na kĩhutate mũroconoka, mũramona mũthenya barigici TikTok nĩ maigĩte ũguo, no mũtirataũkwo. Ũreciria nĩ concert ĩrekwo? We. Athii na kĩhutate mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ, weng'ania onawe ithano ngũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhe ũraro. Ona rĩa mũingĩra TikTok-inĩ waingĩra wona handũ rĩngĩ athamaki maikarĩte thĩ, mokĩra magarũrũka mathiĩ na kĩhutate ũmainĩre athii na kĩhutate mũroconoka, matongoretio nĩ mũthamaki wa bũrũri, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rĩrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ. Nĩ akinyi. Menyererai, arahũkai andũ a Ngai okorwo ndũrĩ ũrataũkwo. Hingũkai maitho. Mwaka ũyũ kiuga ũthire, na nĩ nderĩte andũ mwaka ũyũ kĩambĩrĩria, ũyũ mwaka nĩguo ũkorwo mũritũ mũno, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mothamaki wa nduma mekũhinga. Ngĩra andũ a Ngai thikĩrĩriai na mũigue, tũrĩrĩaga irio citũ cia o mũthenya, ndamerĩire Njathani, na ngĩcokera ũhoro ũcio mũno, na nĩ njũĩ thĩinĩ wanyu gũtingĩaga andũ mangĩririkana. Rũgendo rwa mwaka ũyũ nĩ rwa gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, irio citũ cia o mũthenya, mũgate witũ wa o mũthenya. Bwana asifiwe sana. Nũĩ kĩrĩa gĩtũmaga mwage gũkua prophecy serious, tondũ mwambũrĩ-inĩ wocirwo mũkĩonio prophecy irathagĩrwo athamaki, irathagĩrwo makinyi,
irethagirwo magavana na county governor na masenate mutitaukagwo ni unabii wa roho mutheru Ngai aromuhe roho wa gukurana ukire uge twiriro atiriri mwaka uyu ni muritu gukira miaka iri ingi tondu niguo thamaki wa nduma ugukorwo ukigocithia muno hivyo ndivyo nilisema no andu a Ngai ri megutongorio ni kiugo kia Ngai na ngira andu ndukana kome utathomete kiugo kia Ngai tondu nikio irio citu cia o muthenya. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria aingi anyu ni mwaririkana mugambo ucio. Ngai witu ni mwihokeku. Tondu niki makororete guthira ni muonete maundu maria makoretwo kuo ni muonete maruo maria andu magereire Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na riu kigongona gĩa thamaki wa nduma ona ni mariukaga celebration guku no angikorwo Ngai uria wanjariirie no ri uguritie undu uyu mwaka ukiambiriria na mwaka ugithiririkira na inyu ni mwakiona tufara turia ngihuritwo na muri aira kuri undu uria Ngai egwika kugira mwaki wa kuki ukiurehe bururi wa Kenya wi muthamaki no thikiririe Ngai ni ageire nyumba ciaku kiene kugira mwaki wa kungi wohoi wa mihianano uki uhande ni tondu wotongoria kwina undu iguru rigwika ini ui kigunyu kiria kiarire Herode gitire giathira hinya wa kigunyu kiria kiarire muthamaki Herode gitire giathira tondu na mundu ndakiri agithira ni maundu ni ndiganiro Ngai ni amurathime muno tondu ni muiguire muri aira Bwana asifiwe sana hehe ndidomireirio muno ni mutumia muri bururi wa Amerika na akijira korwo we ni bishop wa Kenya angiuka ndimuhoere ahonoke Bwana asifiwe sana lekei ndimwire liti hinda ria gwitigira mundu tondu atie gitiini kana ndari gitiini ahinyiririe kanitha wa Ngai no hoi wa ngoma tutaongea nithi na prophecy yanyu magavana international to nithi irathira nitaongea Bwana asifiwe sana na nitasimama katika hilo pengo katika jina la Yesu Kristo Ngai witu ni mwihokeku muno tiga ni mugati uyu witu wa o muthenya tungiria torie tondu Ngai ni aroraga aya marathoma kiugo kia Ngai nia na manaroho girado ukirai muhoi na mwithomagire kiugo giki kia Ngai tondu nikio gigututongoria mwaka uyu uguo niguo maandiko ni manawaririkana Wanjiru wa Njai. God bless you. Ngai witu ni mwihokeku nikio ndamurire mukandikaga na kingwiri undu mahinda maingi na maingi nigoragwo ngiaria prophecy no itinyitikaga
itaũkĩkaga nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho na nĩ nditũ mũno. He mũthuri ũrokire kuma Gatũndũ akĩnjĩra nĩ waririe ũhoro wa kuohorerwo Baranaba. Ngĩũria andũ a Kenya, mũiga muohorerwo Baranaba? Akĩnjĩra ndũgĩthathaũragei tũkanyita. Ngĩmwĩra ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai Jesũ aragia through parables. Akĩũrio nĩ arutwo nĩkĩ gĩtũmaga akĩmera nĩgetha mwarora mũkaga kuona na mwaigua mũkaga gũtaũkwo, tondũ no nginya wĩtuĩrĩrie kĩrĩra na no nginya wĩtuĩrĩrie gĩcunjĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ mũiga muohorerwo Baranaba biũ. Gĩkũyũ mũiga muohorerwo Baranaba biũ. Ngĩra andũ aya Ngai nĩ mũĩ ũtugi wa ũthamaki ũrĩa ũroka nĩ wa kwĩrĩhĩria. Nĩ mũrataũkwo? Mwĩrĩhĩria nĩwe mũũru. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mwaigua mũkaga gũtaũkwo, mwarora mũkaga kuona. Niĩ ndirĩ ũndũ ndĩmũhithĩte ndundu. Ndirĩ ũndũ ndĩmũhithĩte ndundu. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ũndũ ndĩmũhithĩte ndundu. Etererai mũnyuge ũke kũronchwo wa Freemasons. Ũraihu mũno wĩkĩrwo karitho harĩa igũrũ. No Kenya ndĩgũthiĩ. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca. Bwana asifiwe sana. Kũgũra tũthaga twayo, nĩ tũgũre tũthaga na andũ makarĩa. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, tũkĩnyonaga na gatai, andũ no makeyoha tũtai tũu mathiĩ makahoithĩrie mũcemanio. Nĩ wakĩmenya marũa maroimire kwa nene, ta makanene nĩ manjũ ĩgĩtwo mũcemanio wa thĩ yothe, congregation yothe, tondũ tũtihetwo roho wa gũkũrana. Andũ kũranaga kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwaga kũrĩa. Mĩcemanio ĩngĩ niĩ ndigathiĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha ya kwendia bũrũri ũhoi-inĩ wa ngoma. Na magakinya tene na gacabieti mahurahure iracu nĩ ũndũ wa rũkũngũ na thũmbĩ na mũthĩgi. Tũrĩ meyomĩtie ũguo. Na hĩndĩ igongona rĩrĩa rĩrahoerwo no ngahe kũndũ mũthiĩte, andĩka o rĩngĩ na wandĩke ndĩti ũmũthĩ na Ngai nĩegũgũteithia. Itakuwa kongamano kubwa sana. Na thamaki yothe Freemasons magĩũka kũronj ũmwe wao. Ũyũ mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti, we wanjĩra nĩ ũnjũĩ, we wanjĩra nĩ ũĩ andũ aya, tondũ nĩ magongona marute ma ciana citũ marĩ mathukuru na marĩ mĩciĩ-inĩ. Arahũra andũ aya marahũke tũhoere ciana na tũrute magongona meruo ma gũtharia na kũmomora, magongona mohoi wa ngoma bũrũri-inĩ witũ. Athĩnjĩri Ngai ao matigũtaũkwo, ona arĩa marĩ aku Mwathani mateiguĩte matiĩmenya, no Ngai arahũra ngoro cia agũthaithi, ngoro cia andũ aku arahũra.
arahũra mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa ũtugi waku. Bũrũri ũyũ nĩ mũtheru. Bũrũri ũyũ nĩ mũtheru. Nĩ ũtige kũhandwo kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Nebukadinezaru ahandithirie mũhianano Babuloni. Hinya wake ũgĩthirĩra hau. Ngai tondũ wĩ Ngai wĩgocithie. Na tondũ nĩ ũnjĩrĩte ũrĩa ngwĩka, ndikwaga gwĩka ũndũ ona ũmwe ũnjĩrĩte. Nĩ ngwĩka o ũrĩa ũnjĩrĩte. Na ũhotithie na ũhe hinya na ũhoti. Na ũgitĩre ũgwati-inĩ o wothe. Tondũ wĩ Ngai. Ngai ũrotũigua no tũririkana. Ngai ũrotũririkana mũno. Iroka kũronjwo officially. Thakame ĩrĩa ĩrendwo ĩtherere ya ciana ciakwa cia kĩmwĩrĩ ndĩgũtherera. Ya ciana ici ciakwa cia kĩroho ndĩgũtherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndĩgũtherera. Ithuĩ ti ithuĩ tũgũtuĩka ndungu. Ithuĩ ti ithuĩ tũgũtuĩka mĩruruma ya kũgũa nĩgetha ũthamaki wa nduma ũgacĩre. Ithuĩ tũgũikara muoyo. Ciana citũ igĩikara muoyo. Na mũthikĩrĩrie ona thamaki mũigue na nene mũigue. Mũraingĩra ciama-inĩ cia Freemasons mũrĩ inyuiki na akanyu na ciana cianyu. No aya ti anyu. Thakame yao nĩ ndũrũ. Tondũ nĩ ndukanu na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩno ta rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Herode thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 13, ndiũĩ kana 13 kana 12, agĩtukania thakame ya andũ na ya nyamũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũgwĩka ũndũ mũnene. Na nĩ mũkũmenya Jehova nĩwe Ngai. Kũrĩa andũ mekũrĩo nĩ igunyũ mĩĩrĩ yao magĩthiĩ ũguo na magũrũ. Kaigua ũcio nĩ agwakua atĩ arĩo nĩ ndakua. Tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ũthamaki-inĩ wa ũhoi wa Ndamathia ndirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Na kĩgongona gĩa Theophilus gĩtirĩ ho makanitha-inĩ marĩa mekũneana mĩoyo ya Akristo nĩ ũndũ wa mbeca. Hĩndĩ ya ithurano mwaheagwo 200 rĩu nĩ milioni 20 atungatĩri. Nĩ njũĩ ndũngĩtiga Prado ĩyo. Nĩ njũĩ ndũngĩtiga V8 ĩyo. Amũkĩrai V8 cianyu itarĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Amũkĩrai ngari cianyu itarĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Igũrũ kwĩna cio na thaka na ciĩna riri. Nĩ mũkuona. Magakinya tene. Mwige nĩ ona igongona rĩu tũkĩambire gũtherithia. Twambire gũtherithia. Ũngĩhota atĩa kũingĩra irima rĩa thuraku? Ũcine thuraku irima-inĩ rĩa thuraku. Kohanaga atĩa we? Tongo gũrũkaga. Kanitha. Githĩ ndiamwĩrĩire haha. Kĩgongona nĩ gĩacenjia na nĩkĩo ũyũ. Kuga kĩgongona nĩ gĩacenjia na nĩkĩo ũyũ andũ a Ngai rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ũthĩnjĩri ũrĩa wa mane wa thengio. Nĩ mwaiguire kana mũtiaiguire? Na ngĩmwĩra ũthĩnjĩri ũyũ nĩguo kwendia ũkũnyitana na ũthamaki. Ũkĩenda gũkenia athamaki. Ũhoi wa ndaimono ũingĩre bũrũri-inĩ wega. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ amũhe roho wa kũririkanaga tondũ maũndũ maingĩ marahinga na andũ makaga gũtaũkwo nĩ marĩtio kana nĩ merĩtwo, no arĩa me thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai nĩ maririkanaga. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra mũrĩmenyaga thamaki athĩ ũrĩa matariĩ, na kana nĩ Ngai kana nĩ andamathie na ciĩko ciao, tondũ megũkorwo marĩ erĩ, ũthamaki wa nduma na ũthamaki na matingĩgĩtwarana. Jesũ ndarĩ arĩanĩra na Beliari. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Ngai arotũririkana. Hallelujah. Ũthamaki wa Freemasons ũroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtirĩ ho na tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo megũcoka mambĩrĩrie kũ-advertise maũndũ mao media-inĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri. Irene Kamau nĩ gatwarĩ o haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra kanitha nĩ wekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe, rĩu ũrakontrolwo nĩ ũthamaki, na ũrĩa ũtekũingĩra gĩkabũ-inĩ kĩu ũkagererio ruo-inĩ ta Theophilus Church. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nawe korwo wĩ mahoya-inĩ na tũtũngane Sunday kũrĩa Njetha-inĩ, tũrie Ngai tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ, tũgwĩka atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthiĩte wega ariũ na ithe witũ, na tondũ Ngai ũyũ atwĩra nĩ tũĩkaine. Ndũkoime hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndoigire nĩ mũkũmenya athamaki a ũthamaki wa nduma. Mũthenya Barigici mũtawajua. Ndatareke ngwĩre. Ndiaragia ngĩtigagĩra. Ndirakwĩrwo na mũthamaki ũcio wa bũrũri wanyu Trump angĩũka arũgame haha. Nĩ Trump wĩkuo kana nĩ Biden? Nĩ gwathuranirwo na kũu? Nĩ mũkũnjĩra kana nĩ gwathuranirwo? Ndirĩgĩte kũbuata. Ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ maritũ mũno, ndirahota kũbuata maũndũ ma thĩ, menye harĩa ũrathiĩ ũkinyĩte. Ndingĩcenjia. Angĩkorwo nake nĩ ararathwo gũtũ-rĩ, ũgitĩri umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Gũtũ ũgathio nakuo ta kũrĩa kwa ngombo ĩrĩa. Angĩkorwo ũcio nĩ aranyitũkio-rĩ, rithathiĩ goke kakambia gũtũcoa. Ũndũ ũcio wandutire atĩrĩrĩ, security ya Ngai nĩyo ĩnjiganĩte. Agerire gũkinyũkia tũkinya tũrĩa kinyũkagio ũguo kĩigua gũtũ nĩ kwagwa. Ũyũ Ngai ndathakagwo nake. Nĩ mũnene kũrĩ athamaki othe athĩ. Nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ reke ndĩmwĩre,
riria njamba ĩyo ndonire nĩ ekwoga tũhua nderire Ngai woi ti itherũ ũgitĩri waku noguo woma ũgitĩri waku noguo woma Mwathani nderwo nĩ November 5 Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ ndũkareke ng'ano Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũndũ ũcio wekĩrire ngoro ĩno yakwa hinya niĩ wandutire ũndũ ũcio wandutire ũhoro wa Ngai spiritually ngiuga ũguo niĩ ndĩ mũnene gũkĩra athamaki aya thĩ tondũ nangagĩrwo nĩ ũthamaki wa igũrũ onawe wĩ mũnene tondũ rangagĩrwo nĩ ũthamaki wa igũrũ security ya Ngai reke ĩnjigane Mwathani tũratukania na mũndũ ũmwe harĩa Kiambu ngĩingĩra handũ ũguo gatuka-inĩ aroiga atĩrĩ haiya ta makandũ nĩ mahananaga ngwĩnĩte ũcio tarĩ Archbishop Gĩthire ũcio kĩramwata we ndũmũĩ we ai kana ũhananagia andũ nĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũhitha ĩyo nĩ confirmation ĩmwe ya gũkuonia Ngai nĩ akũhithaga Bwana asifiwe sana ũgatuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ kao Ngai agagũcenjia tondũ nĩ Ngai ithuĩ tũtirĩ arĩa gũthiĩ gũthondeka makĩrĩa metagwo ma plastic marĩa mekagĩrwo mũtwe tena moko ũguo na ndwara cia kwĩhitha ũgacenjia na tũteru tũraihu ithuĩ tũtirĩ kũruta wĩra ũcio ai igũrũ rĩrĩ nĩ ritũ Ngai ũyũ nĩ witũ na nĩwe wĩna ũgitĩri wothe Bwana asifiwe sana na tondũ Ngai wanjĩra nĩ ũnjũĩ na wanjĩra nĩ ũĩ andũ aya atĩ nĩ ndĩmoĩ andũ aya nĩ ndĩmoĩ nĩ njũĩ andũ aya na nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ndĩmagaĩire rekei tũtige mwĩtĩo na twĩnyihie tondũ igũrũ nĩ rĩtũĩ Bwana asifiwe sana no ũgoce Ngai tondũ nĩ akũĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21 na tũgakorwo tũgĩthoma na Ngai agatũhe ũhoro wa kwamba kũnyita ciĩga ithatũ iria ikũgeria tuone ũthamaki wa Ngai na he mũtungatĩri ũmwe ara congratulate ũndũ ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ ndirecirĩtie ũhoro wa rũrĩmĩ ndirecirĩtie ũhoro wa meciria ona ngoro ndĩronaga atĩrĩrĩ ta ndĩrĩ o sawa ndĩrakorire ndirĩ sawa Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke ũguo nĩ tũkwamba gũthenga hanini ũhoro-inĩ wa rũrĩmĩ na noguo tũkĩaririe kũrĩa Jambo Radio na Ngai arathime arĩa othe moima Jambo Radio Amen Ndirango na Robert Asiangi othe inyuothe muma kuo na Margaret Ngai amũrathime mũno nĩ ngwendaga twethe mũgendi wa kana ithuĩ tũtireciririe ũhoro wa kĩrĩa tũtireciririe ũhoro wa meciria ũhoro wa ngoro na ũhoro wa rũrĩmĩ ngwendaga twethe mũgendi wa kana ta wĩnyite maniũrũ maku ũguo ũmanyitĩte no mahihinye tondũ ũngĩhota kũhihia thaha wa mwĩkinaĩ ũiguaga atĩa ũyũ nĩ mũgendi wa kana no nĩ kũhĩtũkĩra
Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũmenyaga kĩndũ nĩ gĩthũku na njĩra ya maniũrũ. Ũmenyaga kĩndũ ti kĩega waigua gĩkĩnunga. Ũmenyaga kĩndũ ti kĩega waigua mũrukĩ wakĩo. Maniũrũ maku nĩ mahonoku. Maniũrũ maku rĩ nĩ maiguaga thaha wa mwĩkinaĩ. Na tareke ngwĩre ũndũ na ndirenda gũgũthomora, ndigenda gũkwĩra ũndũ ũthomokwo ĩ. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa maniũrũ rĩ, nĩwona kaũndũ karĩa tũragwetire gakuga rũrĩmĩ nĩruo rũkoragwo na depression, nĩkĩo na mũndũ akĩaria mũno. Ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ, na hau nĩ Gĩthire wa Waithĩra na Nding'ũri, na ti maandĩko na ti handũ thomete. Kana maniũrũ nĩmo makoragwo na discerning spirit. Kana maniũrũ nĩ marĩ ũritũ wa discerning spirit. Tondũ angĩkorwo nĩ ũhotaga kũ differentiate kĩndũ kĩbuthu na mũrukĩ wa maniũrũ rĩ, kwaya gũkorwo Ngai nĩ ahũthagĩra maniũrũ tũtekũmenya thĩinĩ wa discerning spirit. Ũkahihia ũguo ũkaigua thaha wa mwĩkinaĩ, ũkamenya, ũkadiscern mũndũ ũcio ũrĩa ehana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. We ũiguaga thaha wa mwĩkinaĩ naĩ nakĩ? Na hau no nyende kũrũngwo hanini tondũ ndakwĩra nĩ haitũ haha na nĩ niĩ. Na ti Ngai ũnjarĩirie ũndũ ũcio, nĩ gwĩciria ndĩreciririe. Ngĩciria ũhoro wa ciĩga icio ingĩ. Ndĩroria Ngai, maniũrũ nĩ marĩ wĩra wamo. Nĩ maritũ. Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa maniũrũ we? Nĩ twaragia ũhoro wa maitho na matũ na rũrĩmĩ. Ndirakũririo na maniũrũ nĩ marĩ wĩra mũritũ. Tondũ angĩkorwo nĩmo mamenyaga na handũ haha nĩ haranunga ũru, handũ haha hatiranunga wega, kwaya gũkorwo nĩ mahũthĩkaga gũkorwo me level-inĩ ya ũtungata wa discerning spirit, nĩgetha wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ũkahiũha ũkaigua thaha wa mwĩkinaĩ, ũkamũria we ũrarĩ kũira. Bwana asifiwe sana. Mire ndirakorwo igatĩre maniũrũ make ti mahonoku. Ndanacuka mũndũ akĩnunga ũru. Yes. Maku nĩ mahonoku maniũrũ. Spiritual sense of smell. Bwana asifiwe sana. Nĩgũtũrwo nĩ clear. Tondũ ũngĩrĩa kĩndũ kĩũru nĩ ũmenyaga wĩna homa. Discerning spirit thĩinĩ wa sense ya smell. Bwana asifiwe sana. Na gĩthomo gĩkĩ andũ a Ngai rĩ nĩ kĩa goro. Nĩ tũthire biũ. Irene Kamau nĩ atwĩra he handũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Job oigĩte roho wa Ngai aikaraga maniũrũ-inĩ make, if I'm not wrong. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maniũrũ maku we warora nĩ ũrata me mahonoku. Okay. Ngai aromũhe maniũrũ mena roho wa gũkũrana, sense of smell. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mũndũ na gũka gũkũhe njuko ũkamũsensi na maniũrũ maku.
Bwana asifiwe sana. Ukamenya ucio ni thaha wa mwiki nae. Ucio ni thaha wa muragani. Ucio ni thaha wa muninani oka kunina kiroho. Ati maniro ni matumaga mundu ni ndenda mwari horo wa maniro uria muonaga. Na maniro ni matumaga mundu ndakarie kindu kiuru na nomo matumaga ndukagerera handu ugacenjia njira tondu ni waigua munungo muru. Yes. Eni uguo niguo ndenda twicirie na tuciraga hamwe andu Ngai mutioi. Alafu tajira atiriri ibike gogona-ini kia Ngai. Yire na tugata Ngai. Maniro maku ni masensaga muruki wa mehia. Madu ni masensaga roho muru within wa kigogona. Ni uri discerning spirit. Maniro irio cia nuka sitigiraga kanua. Bwana asifiwe sana. He mutumia umwe warehetwo wanungaga muno njatha-ini. Na thomaga 44. Na ni ahonirio biũ no nake acokire gutururia tukirorana hamwe. Bwana asifiwe sana. Akirehwo ni muthuri wake, muthuri ucio ona ndahotaga kwaria aiguaga hotekete. Kijira ona ndanjitire mutungatiri Kanau. Ajira muthuri ndeithia uri ungiteithia mundu wendete. Mutumia uyu wakwa ni aranunga thakame muno, murimu wa kununga thakame. Na Ngai akindeithia muno. Ndiamuonirie ni aranunga, no nima ni anungaga. Ndoirio maĩ gacuba ta gaka. Ngikunda, ngimunengera, ngimwira kĩonywe maĩ maya. Ngimera ni uguo. Muthuri akijira tutinahoe, ngimwira muthuri, ndĩrwa njĩra nguteithie, ni ũteithĩkire. Ni ũteithĩkire. Maniro ni maigua kindu kiranunga ũru. No, maniro maku ni macoke kuigua riri thaha wa mucukani. Ona wi thiini wa mundu wa Ngai agĩũka gukuhingĩca ukaigua thaha wa mucukani. Riu tutige kuigua muruke wa riri kana munungo wa riri wa nyama, wa mboga, wa indo thuku, wa indo ikwĩrĩire barabara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kinyia maniũrũ maku lebo-inĩ ya kũigua thaha wa mwĩki naĩ. Atĩ ona roho mũru angĩtonya thĩinĩ wa mũrata waku akĩenda gũkũgarũra meciria, maniũrũ maku magasense danger. Naomi Wambui Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nwaheo maandĩko macio nĩ Wanjirũ wa Njahi. Job 23. Thengio Ngai akũrathime. Niĩ ngũthiĩte Job 23. Niĩ ngwĩraga ũrĩa kũrĩ. Na ndingĩagĩetha ndĩmage. No nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhũthĩria wĩra. Ngai aromũrathima. Maniũrũ maku maigua mũnungo wake. Kama taigua mũnungo wa rũmena. Kama taigua mũnungo wa njuko. Matiguaga thaha wa mwĩki naĩ.
maniũrũ macio maku nĩ mahoerwo mahonoke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na ndakwĩra maniũrũ nĩ mũgendi. No ũkore mũgendi ũyũ agĩtambatamba. Tondũ nĩ wambĩrĩria kuona na nĩ wambĩrĩria kũhingũka. Andũ aingĩ tondũ manahĩtithio nĩ kwaga kũigua thaha wa mwĩkinaĩ. Tondũ maniũrũ mao nĩ makuũ. Maiguaga o mũnungo wa nyama mbuthu, thamaki thũku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũka hau ha thamiri. Thamiri Paulo akĩaria ũhoro wayo nĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Maniũrũ no maku. No ũhihagia kĩndũ kĩũru na maniũrũ, kĩndũ kĩega ũhihagia na maniũrũ. Spray. Tayo spray hodehagĩrwo nĩ andũ a Ngai, aya Ngai arathimĩte. Ũmĩroraga ũguo. Na smell kau nĩ kega. Nĩ harĩ tũngĩ twendagio haha ũguo street nĩ twa 50. Ũnungagĩra wĩ haha. No nĩ harĩ ga spray kangĩ wendaga kũreharehe. Ona ũgakahutahutia tondũ kena maniũrũ nĩ masensi kĩndũ kĩega. Bwana asifiwe sana. Ate maniũrũ nĩ matũmaga mũndũ mũtumumu amenye mũndũ nĩ thaha wa mũndũ. Niĩ hau no njĩkĩre wĩra nawe. Guka witũ ũrĩa ũciarĩte mami witũ etagwo Kanyuku kana Mũigai nĩ akuire. Na ithuĩ tũkũrĩte guka witũ atarĩ maitho. Tukĩohega ithuĩ tũkũrĩte guka atarĩ maitho. Nĩ twathiaga kũmũthũa mũgongo, kũmũthũa magũrũ. Ndũgamĩte hau. Njũragio cio nĩ gĩthirĩ. Wabaithĩra wakwa. Mwana wa mwana wakwa kamoko maku nĩ marathime. Ũguo nĩguo guka njĩraga. Tondũ ndamũthũaga itekũmenya. Kanjĩra thũa. Ironda ciothe cia guka ikahona. Na nĩ hĩndĩ nyonaga ũyũ no Ngai watũgitagĩra. Guka arĩ mũrwaru mũrimũ wa ngothi. Na ndathiaga kũmũthũa. Atũmanaga njĩtwo kũndũ kũraihu mũno. Ngathi ngamũthũa. Akoma ironda. Akoragia atĩrĩrĩ. Kamwana ũyũ tarĩ ũ. Na ona ndirakĩhoya tondũ ndiakĩũĩ ũhoro wa kũhoya. Bwana asifiwe sana. Kana ndiarĩ na ũndũ ũcio wa gũkĩhoya atĩrĩrĩ. Atĩ ũyũ nĩ mũrimũ ndĩkĩũhoere. Amenyaga na thaha. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndarĩrĩire guka mũno akua. Tondũ nĩ ndiĩ guka kana gwake nĩ kũrĩ kwaga kanyama. Guka ndangĩaninire thikũ igĩrĩ atathĩnjĩte tũmaguta tũu twa mbũri kamũtura. Rĩu ndarokaga tene. Tondũ na ithuĩ ndikũhoya rũgano rwa mami witũ nĩ atumia arĩa mendete kũũra. Hĩndĩ ĩyo tũtiakĩrĩ kwa guka. Na cũcũ ũcio mũnyinyi ndendaga kũnyona tondũ nake arĩ watũma ũndũ. Ndarigagwo athũire ũguo nĩkĩ. Nĩ hĩndĩ ndamenyire nĩ magongona mataiguanaga. Ndũgecirie atĩ tũrereirwo kũndũ special. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona ndathiaga rĩngĩ ndĩhithĩte na ndĩna thutha wa nyũmba ya gĩthiũrũ rĩa ndoro. Akwa gĩthirĩ kaĩ woka. Bwana asifiwe sana. Ndacokire gwĩciria ũndũ ũcio thutha na ndoragia amenyaga mũndũ atĩ ũyũ. Nĩguo ndĩramwĩhitha kaĩ arona. Ona ndakĩhingũragia guka maitho ũguo. Guka we nĩ gwĩtua wĩtua. Nona ciana iria ithaka na maguka. Nĩ gwĩtua wĩtua nĩ wonaga. Wamenya nakĩ. Na agatheka mũno. Na mũhingũria maitho ũguo. Maguka nĩ wonaga guka. Bwana asifiwe sana. Guka nĩ kũhenanio henanagia atĩ nduonaga. Kwaja ndamũririkana
Hĩndĩ ndamwĩrire we ũhenanagia ndũrona nĩgetha tũkũrehere irio we. Na ndarĩ anjĩra ũru. Ũikaraga haha ũgatua ndũrona na nĩ ũramenya nĩgetha tũkũrehere irio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ etĩkagĩria ngathi ngamũhutia ritho guo ngamwĩra guka nĩ ũrona tondũ rĩrĩ wamenya na kĩneni. Ariũ na ithe witũ. Maniũrũ maitũ rekei mahonoke. Na tũkũranage maroho na thaha wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai witũ arotũteithia tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũtaũkwo nĩ thaha. Nĩgetha ona angĩkũrehera ũndũ mũũru ũgakorwo na thaha, maniũrũ maku magakorwo me muoyo, ũgakũrana. Ũngĩigua mũndũ wĩna spray njũru, Bwana asifiwe sana, nĩ ũmenyaga. Masenyaga akiuga atĩrĩ, discerning spirit is found in people who are spiritually alive, and the nose can only function when a person is alive. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maniũrũ maku nĩ mahonoke makũrane. Ũkaigua ai. Ũkaigua aca. Take tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrio 21 tũtikarĩkĩte tũthomete kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega kuoya scripture icio ũrona ikĩheanwo ũhoro-inĩ, ta rĩu Job 27:3. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Na nĩgetha tũige. No igua nĩ ngũrĩirwo nguga nĩ Job 23. Na nĩma ndikũririkanaga. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Kũguũrio 21 tũthome laini ya 5. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki akiuga nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Nake akiuga andĩka, amu ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. Ciugo iria tũraria haha nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. Mũgambo ũrĩa tũraria haha nĩ wa kwĩhokwo na nĩ wa ma. Reke ngũthomere verse 6. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gwĩkĩka, nĩ niĩ Oliva ona Omega, kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũnyotie ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ. Haha harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda tũthome na inyuĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrio 21. Ũrĩa ũnyotie, Bwana asifiwe sana, atĩ nĩ ekũheo maĩ ma kũnyua tũhũ. Ũrĩa ũnyotie ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ. Unyite conversation hiyo wega, marĩa ma muoyo. Ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ marĩa ma muoyo, maĩ ma muoyo ndĩmũhe tũhũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ wathoma ũndũ ũcio, ta ikara ũkĩwĩciragia, ta reke ngũthomere kamũra-inĩ ka 7. Ũrĩa ũtũranĩtie niwe ũkagaya maũndũ macio, na niĩ nĩngatuĩka Ngai wake, nake atuĩke mũrũ wakwa. Nĩtũgũtorania na meciria maitũ, nĩtũgũtorania na ngoro citũ na nĩmĩ citũ,
ona maniũrũ maitũ no megũtorania. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũkwaria hanini Ngai atwĩtĩkĩrie mũthenya wa rũciũ ũhoro wa maniũrũ. Ũrore andũ mũndũ ta ũrĩa werirwo arathĩre mahĩndĩ nĩũkũnjĩra etagwo atĩa? Ũrĩa watwarirwo gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ. Agĩtwarwo gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ mũno. Akĩrorathĩra mahĩndĩ macio. Thutha wa kũrathĩra mahĩndĩ rĩ, thutha wa kũrathĩra nyama rĩ, erirwo acoke eke atĩa ũhoro wĩgiĩ mĩhũmũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũrathima na Ngai arokũhotanĩra. Good Ezekieli. Na Ngai witũ nĩekũhũthĩra maniũrũ maku gwĩkĩra mĩhũmũ wĩra-inĩ wake, gwĩkĩra muoyo wĩra-inĩ wake. Ngai nĩekũhũthĩra maniũrũ macio maku mongererwo pumzi. Kĩrĩa gĩkuĩte nĩgĩkũriũka. Kĩrĩa gĩkuĩte nĩgĩkwarahũka. Kĩrĩa gĩkuĩte nĩgĩgũkĩra. Ũguo wĩna hinya gũcokia kĩndũ gĩkuĩte muoyo through maniũrũ maya, through mĩhũmũ. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũrwo nĩ hinya. Menya nĩ ũthurĩtwo no gũcokia mũndũ muoyo nĩkĩ? Tondũ we mĩhũmũ yaku ĩ muoyo na nĩ mĩhonoku. Mĩhũmũ yaku ĩ muoyo na nĩ mĩhonoku. Ngai witũ ndakĩmũrathime nĩgetha tuonane gũgĩkĩa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Wĩigĩrĩre hanini arĩa kwao mathaa matwaranaga ta maya maitũ nĩgetha tũrokanĩre mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ti-itherũ nĩũtũĩ na marĩtwa maitũ. Nĩ thengio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai gũtũruta na gũtũthomithia maũndũ me thĩiniĩ mũno, maũndũ mena ũhotani wa Ngai, maũndũ mena ũtorania wa Ngai. Ndambararia rĩtwa rĩaku Ngai wa igũrũ. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ tũkũrũgama wega ũrĩa ũrenda. Nĩ tũgũgũtĩithia Ngai. Nĩ tũgũkũgocithia mũrĩithi ũrĩ tha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno. Nĩ twĩrirĩirie gũkwambararia mũno. Nĩkĩo twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ watũhe rũcinĩ rũngĩ rwega. Mũthenya ũyũ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo mega. Twamũkĩra ũtugi wa Ngai rũcinĩ rũrũ. Twamũkĩra ũnene wa Ngai rũcinĩ rũrũ. Ngai twetie ũgitĩri waku rũcinĩ rũrũ. Tũrathime na ũtonga wa matu-inĩ Mwathani rũcinĩ rũrũ. Tũrathime na hinya waku Ngai. Amũkĩra magongona maitũ rũcinĩ rũrũ. Tũigue nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũthikĩrĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Rũa mbara citũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũnyite guoko nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, ona harĩa andũ aku megũthiĩ gũkoma, ndametirie thayũ na iroto cia matu-inĩ, no ti iroto cia kuma kusimu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme.
aria mekuruta magongona mao ma sacrifice aria mekuruta magongona mao magicunje gya 10 ithaa riri reke marute maria mbere muthenya uyu ndaria kirathimo iguru riao Ngai wakwa mwathani wakwa na aria mekuruta thutha ucio mari guoko-ini gwaku wewe Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ni thengio ni gutwihokera utungata uyu ni thengio ni gutwihokera kiugo giki ni ngwanirira thino yothe ni thengio ni tondu wa ugurio uri uguritie uhoro wa maruga maria mahaririirio mandamathia maruga ta maria maharagiririo ni Nebukadnezaru wewe Ngai ukuharagania wira wothe wa ndamathia Danieli matiagiririe muhiana no hando no riri Ngai ni waconorithirie muthamaki tondu mwaki ndwahutirie andu aku ritwa riaku rirotogira ndanekirana andu aku moko-ini maku aya turi nao magitire mwathani mamenyerere thakame itu ndigũitika thi ta ya nyamu tondu witagwo Ngai twehitha thakame-ini theru ya gaturume twehitha mwaki-ini wa roho mutheru na ndetekia wewe Ngai ndetekia ni uri hinya muingi na uhoti muingi twehitha hariwe muriithi uri tha tugithie na mbere na guthoma kiugo giaku na hau tukinyetie niwe na niwe Ngai no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetekia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witu aromurathima ari na rithe witu na Ngai witu aromuhotanira muno rekei tukinyie horo ucio hau tuonane muthenya mathaa macio mangi gwakia na gugikia thaa 11 nigetha tuingire thiini wa mahoini ma rucini na Ngai amurathime na ndimwendete ni tondu wa mwathani no tuguthi na mbere na guthoma ibuku ria kuguririo na ni njoi riu ni turathie tukihingukaga nigetha tumenye kiria Ngai arenda iguru-ini riri rieru tumenye uria Ngai arenda iguru rieru kiria Ngai arenda tuingirie wata gukorwo giciria ni wikaga maundu mothe wega to ni uhingagia mathani ni urutaga gicunje gya 10 no maniuru maku ti mahonoku maitho maku ti mahonoku ngoro yaku no irathugunda uru meciria maku no marahaga igana ugeka maundu matekugocithia Ngai witu amurathime na mwike wega tuma mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na turi thiini wa tungata-ini ria tuhetwo ni Ngai amurathime ni tondu wa gukiririria muthenya wa Sunday tunyitanire muno mahoya-ini maria twinamo ni tondu wa kuhoera ciana citu na kuhoera mathukuru mao ni tondu arimu aingi ni mekuhuthika muno ni tondu wa mbeca kuheana thiri cia kuria kungigerwo na kuria kungiigirwo na uria mangika no tondu kwi Ngai matu-ini ciana citu ni thare ciana citu cie guoko-ini kwa Ngai uria uri hoti magongona mothe mahaririirio ni tondu wa bururi wa Kenya magongona mohoi wa mihianano ni tureganite namo turugame mwanya-ini na ithenya-ini na turirikanane mundu na uria ungi na tondu ritwa riaku gwatuikana riuikaine niguo Ngai confirm ndukoime mutambo-ini ucio. God bless you. Bye bye. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo we murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima hallelujah
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10 wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithui Theophilus Church neturagwitira kigosho kinene na kiria gigakorwo kuria Mother Church niyo Theophilus Church Jathaini. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inyuothe muri anyitio geni kigosho-ini giki amukugosha ngai kwagerirwo gukorwo kuri gicunji gia bata kia meciria maitu ma kiroho o muthenya. Roho makeria muthenya uyu ugakorwo uri muthenya wa magegania ni amu nitugakorwo na igongona ria kuhoera ciana citu iria ciri mathukuru nitwaregana ciana citu muriithi mwega magongona mothe mathagathagitwo rungu rwa iria magongona mothe mathagathagitwo tuburi-ini magongona mothe mathagathagitwo nyumba-ini cia hoi mihianano maria metagia thakame ya ciana ni twamaregana twamakararia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuhoere mathukuru mao toria Ngai uturaga muoyo luciaro ruru rwitu rutikunyariirika rutikuherithika twarutigithukania na maruo mothe twarutigithukania na mathina mothe twarwathiriria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuhoere ciana iria cingatitwo mathukuru gwata ona iria ciehĩtĩirwo ni shaitani twahotha ciana citu kigongona-ini kia Ngai na twacitigithukania na mitino yothe twacitigithukania na ikuũ ciothe twacitigithukania na magongona mothe ma shaitani na twacitigithukania na kuria ciagwo na ciuraga ni uritio na gitio ugoka urugame mwanya-ini wa mwana waku igongona-ini riri nigetha tumarathime na tumahithe guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya nitwathagiririo ikuũ ndukanareke itunyite nitwathagiririo mathina ndukanareke tutwarane na roho wa mathina nitwakwenyihiria muno we uiyuritwo ni thana utugi nitwanirira twiga we niwe Ngai we niwe muriithi mwega twanirira twiga we niwe Ngai we niwe muriithi mwega we nducenjagia na ndugarurukaga ririkana ni kiumia giki kana Sunday ya tariki 20 mweri uyu kuria Shiro Theophilus Church Jathaini kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tukamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.